mothe ni umuthi reke ngwire ngende maracoka cukuru we ukore gacuni marathi maigiriro ithimi ithimi uthubudwa umire gacufa ukore na pena na ete oetetie nginya higo higo urumeta debitadi icigo cirio there gwetikire kuri habithi no ngai okire mwathani nä wetwa gå tigä ra ciana icinjä kuba tondå maica marä marä